Theophilus TV, Murata wa Ngai. We mwagiriru we Ngai utacenjagia no tagarurukaga we muiguatha we uikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩotheru utuhotanagira mahinda-inĩ mothe nĩ tondũ we Ngai witũ uturirikanaga na ũgatũiguĩrĩra tha na ũgatwarana hamwe na ithuĩ ng'endo-inĩ citũ ciothe ti-itherũ we wĩ Ngai ndahoya gutherio na kuomorwo niwe na kuiguĩrĩrwo tha niwe
rũcinĩ rũrũ na thakame theru ya Gatũrũme na thakame theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũthambie na ũtherie na thakame ĩrĩa ĩtheragia mehia ma andũ aku Ngai. Ririkana kĩgongona gĩkĩ Mwathani, ririkana wĩra ũyũ, ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maririkane no mathambie no matherie no mahotanĩre Ngai. Mathambie no matherie na thakame ya Gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩranyũrũrio mahinda marĩa tũrĩ, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tũiguĩte na matũ maitũ Mwathani, mategũkũgocithia na mategũgũtĩithia. Ndũgatũcirithĩrie maũndũ marĩa tuonete na maitho Mwathani, tũkona mĩhianano ĩkĩambarario na ĩgĩtheremio. Tũrekere Mwathani, mũiguĩre-inĩ ona muonere-inĩ wa maũndũ tũrekere Ngai witũ. Nĩtũmenyete tũtũrĩte thĩ mehia, thĩ mawaganu maingĩ na thĩ yambararagia mĩhianano, na thĩ nyũrũragia rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai wa igũrũ tũhotanĩre. Nĩgũkĩrio wokĩririo nĩ arutwo mahinda marĩa wakomete gatarũ-inĩ wĩ toro, rĩrĩa ũgwati wokire na rĩrĩa ũgwati wonekanire. Ngakena na ngagũtĩĩa na ngakũgoca nĩ tondũ wagucĩtie muto nĩgetha ũkome. Ngakwambararia mũno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ warahũrwo nĩ arutwo aku nĩ warahũkire, na warahũka mbara ĩrĩa yarĩ iria-inĩ ĩgĩthira, warahũka ũru ũrĩa warĩ iria-inĩ ũgĩthira, warahũka huho na makũmbĩ iria ciarĩ iria-inĩ igĩthira. Ti-itherũ we wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ũguo ona ũkĩnyũrũrio mũhuro wa riũa ndũrĩ toro, ona ũgĩcambio mũhuro wa riũa we ndũkomete, nĩ warahũkire. Ona gũkĩrumanwo irumi njũru nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku we wĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno mwene thayũ na mwene riri na mwene ũhoti, mwene gũkirĩrĩria, wĩrutĩre wĩra arĩ we, wĩyũrĩrie maũndũ-inĩ mothe arĩ we. Nĩwe twĩhokeire wĩra waku Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na wĩ Ngai ũtangĩcenjia na ũtangĩgarũrũka. Icio ingĩ ciothe ti Ngai, nĩ ngai cia mĩhianano. Onania hinya na ũnene waku, we mũhoreria wa makũmbĩ, we mũhoreria wa huho, onania hinya na ũnene waku. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ithuĩ tũtigwetha ngumo kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ, tũtigwetha igweta kũrĩ andũ arĩa mendete igweta. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ tũcigĩte thĩ nĩ tondũ wa ũbatithio wa Roho Mũtheru. Ngumo na gĩtĩo cia thĩ tũtirĩ nacio, tũticikuĩte ciande-inĩ citũ, tũkuĩte kiugo gĩaku. Ngumo cia thĩ nĩ ithiraga, itĩo cia thĩ nĩ ithiraga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩthiraga. Ũguo we wĩ Ngai. Nĩndakwambararia mũno we Ngai witũ, nĩndakũgoca mũno we Jesu witũ. Nĩngũkumbũra gũkũ thĩ nĩgetha nawe ũkanyumbũra igũrũ. Ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhanda wĩtĩkio-inĩ waku. Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhanda kiugo-inĩ gĩaku. O mũndũ nĩeke ũrĩa ekwenda.
no rĩongĩ nĩ oigi ũrĩa kwenda no gũtirĩ iru rĩtegũturio mbere ya Ngai witũ gũtirĩ gũtũra muoyo ithuothe no tũrĩkoma no Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩhokete na ithuĩ tũrĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie atĩ we nĩwe Ngai witũ rĩrĩa tũkuĩte ona rĩrĩa twĩ muoyo wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga rĩrĩa tũkomete ona rĩrĩa twarahũkĩte wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ thengio nĩ thengio nĩ thengio ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja aya makwĩhokete na magakwenda na manaroho rwa mbara cia kiugo gĩaku kiugo gĩaku gĩtirũagĩrĩrwo nĩ kĩrũagĩrĩra kiugo gĩaku gĩtiũragĩrio nĩ kĩyũragĩria kiugo gĩaku gĩtihingĩrĩrĩkaga nĩ kĩyethagĩra njĩra ti-itherũ we wĩ Ngai nĩ thengio Mwathani hinya ũyũ tũretĩa naguo wa mwĩrĩ no ũrĩharũrũka na ikonde ici no irĩrĩkia kwĩha na tondũ wĩ Ngai nĩ thengio nĩ kũhe ũguũrio ndungata yaku Ayubu atĩ mwĩrĩ ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri ũguo kĩmwĩrĩ gĩkĩ ona twetĩa nakĩo nĩ igunyũ na ngũmba cia tĩri ona rĩtwa rĩaku rĩanyũrũrio Mwathani no igunyũ na ngũmba cia tĩri irakũnyũrũria ona wamenwo na wathũrwo no igunyũ na ngũmba cia tĩri irakũmena na igagũthũra ũguo itirĩ ũndũ itariĩ na itirĩ ũndũ ihana wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũthingu wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩkĩo ndakũnenehia thereria kĩgongona gĩkĩ na ũnyamũrĩre kĩo tondũ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa njũĩ gĩaku ndũkanareke ndutane matũhũhũ ndũkanareke ngorwo ndĩ haha ngenia andũ ndũkanareke njarie mũgambo wa kĩrĩndĩ ke njarie mũgambo waku na ngorwo ndĩ haha ngũkenie na ngũtĩithie na ngũgocithie andũ aya no ngĩmomia mbaru nĩ mĩtheko gũtirĩ kũndũ mangĩkũroria andũ ona ũngĩmakenia gũtirĩ ũndũ mangĩgwĩkĩra mũnene wendo wa mũndũ agũtigagĩra kaburi-inĩ na ihumba rĩa tĩri na mahũa agagũkinyia mũthia nowe nĩ ũthiaga na mbere na wĩra igũrũ rĩa mũndũ waku nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũtheru nĩ thengio Jesu mũthamaki wa thamaki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai nĩ ndakũnenehia mũno ndakũgoca mũno we ũiyũrĩte gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma we ũramethũrire tũtembe we ũtoranĩtie mbara ciothe cia mũhuro wa riũa cia thamaki thĩ na ũgatorania matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu witũ nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na nĩ ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria mũrĩithi mwega kĩrĩra gĩa thĩ ndigũkĩenda kĩrĩa gĩthugundagwo nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu ngũrirĩria kĩrĩra gĩaku gĩ giki na ndiĩgarũrũka meciria ona ngoro nĩ ĩtuĩte matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩaku gwĩthĩna kũrĩ gĩkeno kũrĩ nduma kũrĩ ũtheri we wĩ Ngai Ngai ici ingĩ ciothe ti Ngai Ngai cia mĩhianano ti Ngai Ngai cia ũndũire ti Ngai ona ũndũire wa Ũyahudi ndwakũmakirie Ũyahudi wa Akolosai ndwakũmakirie
Oyahudi wa Mũroma ndwakoinainirie Ngai wakwa mwathani wakwa. Oyahudi na Roma matiakoinainirie. Nĩ thengio theria meciria ma andũ aya tũnyitanagĩra nao mũthenya na ũtukũ. Theria ngoro ciao, theria mĩĩrĩ ĩno na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ agarũrũkaga, Ngai ũtarũagĩrĩrwo, Ngai wĩrũagĩrĩra, Ngai ũtoragĩrio, Ngai wĩyũragĩria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩndagũtĩĩa mũno Mwathani, nĩndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩndakũinamĩrĩra. Ndikũinamĩrĩra ngai cia thĩ, ngũinamĩrĩra Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ndikwĩnyihĩria ngai cia itonga na nene na andũ arĩa marĩ igweta. Ngũnyihĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. We wĩ Ngai. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Jesu witũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kanitha wa Theophilus Church. Ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ ahoi mĩhianano. Ũyũ ũgeretie gũkinyangĩrĩrio thĩ nĩ arĩa marenda gũcaini makorwo no. Nĩndagũtĩĩa we ũconoraga Hamani. Nĩndagũtĩĩa we wambararagia Moridekai. Nĩndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, we ũconoraga andũ arĩa megũthaga gĩthũri makona tarĩ o. Na rĩrĩa ũkeyona wĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Thege tĩri kĩndũ gĩa kũbutha. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mũtheru. Ithuĩ ti ngumo twethaga, ithuĩ ti indo twethaga, nĩ ũthamaki wa igũrũ twĩriragĩria. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa mohoretwo, arĩa mohoretwo marĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na rĩo gũtũteithia kuohora. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Ndeiga harĩ we ngĩkwĩra, ĩtĩkĩra kũhũthĩra mahinda maya ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũnengera na ndungata na ngombo ya wĩra waku Bishop Lecho Wangari moko-inĩ maku. Nĩ orotetwo nĩ moko maingĩ, nĩ arĩrĩirwo nĩ tũnua tũingĩ, nĩ ecirĩirio nĩ meciria maingĩ, no we wĩ Ngai wa ũhotani. Twĩkanĩria meciria-inĩ maimaramari, twĩkanĩria mĩarĩrie-inĩ ya tũnua tũrĩa tũtũrĩku. Ngai kĩgongona kĩama, twĩkanĩria nginya moko-inĩ ma andũ arĩa marĩ hinya. Ũreke mome. Niwe warĩ na mũthamaki Jehoshafatu, kĩmwĩra Jehoshafatu, mbarati yaku niĩ nĩ ũhotani ngũkũnengera. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twanengera na ndungata ĩno moko-inĩ maku. Gariũrana na arĩa maragariũrana nake. Gũtirĩ macindano-inĩ arĩ, gũtirĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ arĩ. Ti ũingĩ wa andũ aretha, araria ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Noguo nĩguo kũrĩ. Icirĩro-inĩ rĩa mũndũ mũthingu nĩ ũkoragwo ho. Ũguo wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũthingu, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũtheru, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gariũrana
na arĩa maragariũrana nake. Na tondũ ndũtoragio nĩ mbara, Jehova wĩgocithie, wĩonanie Ngai, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi, tondũ wĩ mũigua tha na wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa me hitho-inĩ ũguũrĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo iria ũrekereirie kũrĩ andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩroneneha mũno. Ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamũhitha andũ atangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme, na ndekĩra ũira wa ũtorania tũnua-inĩ twitũ ona kanua-inĩ gake. Ũmũtoranĩirie na ũmũrũĩrĩire na ũkamũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndekũhoithio mĩhianano nĩ thĩ, ndekũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya na igweta, ekũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩkĩo tũkwendete, na nĩkĩo tũroiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Nĩkĩo tũroiga wĩ mũhotani, wĩ mũhotani, wĩ mũhotani. Mũrũi mbara cia thĩ nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndagũtũgĩria. Wĩ ũtoragia mĩhianano yothe, wĩ ũtoragia wara wothe na mwĩtĩo wothe, wĩ ũtoragia ũhinga wothe, nĩ ndakwĩinamĩrĩra. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Kanitha wa Jesu Kristo wĩ moko-inĩ make, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Habakuku 2:2 nake Jehova akĩnjokeria ũhoro ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki kĩu mbaũ-inĩ na ndemwa nene, nĩgetha ithomeke wega itekũriga nĩ arĩa megũcithoma o magĩteng'eraga. Na nĩkĩo twĩ haha gũgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri kana monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa matongoragio nĩ Bishop John Gĩthire, marĩa mokĩte magakorwo arĩ tarĩki 7 mweri wa 11 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, marĩa makanjarĩria thinacara cia rũcinĩ o nginya harĩa Ngai agatũtirithia. Nayo theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũaca in mwaka mwerũ wa 2026. Thiĩ ũgoka tũrathĩre mwaka mwerũ. Mwere anyite ũgeni. Kwambo atomwo 12 hatire watinirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atomo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ,
ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kuri yo turitwo ri ni thaithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura kuria buthasi endagio gutakire kuhingura kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingura irafu-ini gutakire kuhingura mwathani Ngai witũ arogocwo uyu wothe ni wira watumwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atumo ake no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11 magithie makira mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira no ciathika ni ithui niki ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene akimatara. Anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima. Ndakwambararia tondu wi Ngai ndakunenehia ni tondu wi munene na wi muthamaki wa thamaki. We niwe Ngai uria uturaga muoyo na we niwe Ngai uria utacenjagia na utagarurukaga. Waturire na Israeli weru-ini kuma ukombo-ini ukimarithia ni tondu ni wamendete ukimatuga ni tondu ni wamendete. Nie na nie rucini ruru ndakwambararia ni tondu wa utugi waku ndagutugiria ni tondu wa tha ciaku ndakunenehia ni tondu wa unene waku ni ndagucokeria ngatho kuma uriku-ini wa ngoro ino yakwa ndagucokeria ngatho ndi kigongona-ini giki mwathani ndagucokeria ngatho ni tondu wa mawiko maku na ndoiga gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku. We niwe nguturira na niwe ngutura njugite wi mutheru. Ni thengio Jesu kigongona kia ma we utacenjagia na utagarurukaga. Uikarire gite gio thingu na gio theru ni tondu wa hinya na utorania waku. Ni utoretie thino no gatoria matu-ini ni tondu wa thamaki waku tondu ni wa guku thi guothe na kuu matu-ini. Daimono itire kanya ingiona ga guthamaka. Saitani ndari kindu angiona ni tondu ni muici na ni muragani. Ndari undu atari na ndari undu ahana na ndari undu angihota gwikira andu. Ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno rirotugira. Ndatigithukania andu aya na roho wa kuhenio ni Saitani. Twetigithukania na roho wothe wa kwanangwo ni daimono. Twetigithukania na roho wothe wa ndamathia. Twetigithukania na roho wothe wa mucukani. Saitani ndari na hinya miri-ini ino itu. Saitani ndari na hinya micii-ini itu. Saitani nduri na hinya mawira-ini maitu. Saitani nduri na hinya riumagariro-ini ritu na ihundukiro-ini ritu. Turiagitire ni thakame theru ya gaturume. Turiatherie ni thakame theru ya gaturume. Turiirigire na rwirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru. Jesu muthamaki wa thamaki nikio twakuinamirira na tuiga wi mutheru. Ndario tugi wa Ngai iguru ria kirinde giki aria tugomanite muthenya wa umuthi muriithi mwega turi thiini wa mitambo-ini ino
aria maranjirorera na aria marathikiriria mari kwao micii meguoko-ini gwaku ndetikia wi Ngai uhotanaga rucini ruru twainamiriria mothio maitu twiga wi mutheru Ngai twiga wi mutheru wi mutheru wi mutheru we Ngai utacenjagia no tagarurukaga twiga wi mutheru we Ngai urithagia andu aku twiga wi mutheru twahoya gutherio niwe na thakame ino ya gaturume ino itigiritwo ni Saitani na igetigirwo ni Ndamathia neno itigiritwo ni mucukani iguru riothe ni ria confirmire na rikiuga ni turitoragia Ndamathia na undu wa hinya wa thakame ya gaturume ni turitoragia Ndamathia na undu wa uira wa tunua twitu uguo ni tumenyete wi Ngai na ni menyete wi mutheru Ngai ndakwambararia rucini ruru Ngai ngikwira ni thengio ni tondu wa ugitiri na uhotani waku ngikwira ni thengio ni tondu wa thayo na gikeno irio rekereirie kigongona-ini nene na wi muthamaki wa thamaki we niwe Ngai uri uturaga muoyo na we niwe Ngai uri utacenjagia no tagarurukaga waturire na Israeli weru-ini kuma ukombo-ini ukimarithia ni tondu ni wamendete ukimatuga ni tondu ni wamendete nie na nie rucini ruru ndakwambararia ni tondu wa utugi waku ndagutugiria ni tondu wa tha ciaku ndakunenehia ni tondu wa unene waku ni ndagucokeria ngatho kuma uriku-ini wa ngoro ino yakwa ndagucokeria ngatho ndi kigongona-ini giki Mwathani ndagucokeria ngatho ni tondu wa mawiko maku na ndoiga gutiri Ngai ungi tawe na gutiri hinya ungi ta waku we niwe nguturira na niwe ngutura njugite wi mutheru ni thengio Jesu kigongona kia ma we utacenjagia no tagarurukaga uikarire giti gio thingu na gio theru ni tondu wa hinya no torania waku ni utoretie thi no gatoria matu-ini ni tondu wa thamaki waku tondu ni wa guku thi guothe na kuu matu-ini daimono itire kanya ingiona ga guthamaka Saitani ndari kindu angiona ni tondu ni muici na ni muragani ndari undu atari na ndari undu ahana na ndari undu angihota gwikira andu ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno rirotugira ndatigithukania andu aya na roho wa kuhenio ni Saitani twetigithukania na roho wothe wa kwanangwo ni daimono twetigithukania na roho wothe wa Ndamathia twetigithukania na roho wothe wa mucukani Saitani ndari na hinya miri-ini ino itu Saitani ndari na hinya micii-ini itu Saitani nduri na hinya mawira-ini maitu Saitani nduri na hinya riumagariro-ini ritu na ihundukiro-ini ritu turiagitire ni thakame theru ya gaturume turiatherie ni thakame theru ya gaturume turiirigire na ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru Jesu muthamaki wa thamaki nikio twakuinamirira na twiga wi mutheru ndario tugi wa Ngai iguru ria kirinde giki aria tugomanite muthenya wa umuthi muriithi mwega turi thiini wa mitambo-ini ino aria maranjirorera na aria marathikiriria mari kwao micii meguoko-ini gwaku ndetikia wi Ngai uhotanaga rucini ruru twainamiriria mothio maitu twiga wi mutheru Ngai twiga wi mutheru wi mutheru wi mutheru we Ngai utacenjagia no tagarurukaga twiga wi mutheru we Ngai urithagia andu aku twiga wi mutheru twahoya gutherio niwe na thakame ino ya gaturume ino itigiritwo ni Saitani na igetigirwo ni Ndamathia neno itigiritwo ni mucukani iguru riothe ni ria confirmire na rikiuga ni turitoragia Ndamathia na undu wa hinya wa thakame ya gaturume ni turitoragia Ndamathia na undu wa uira wa tunua twitu uguo ni tumenyete wi Ngai na ni menyete wi mutheru Ngai ndakwambararia rucini ruru Ngai ngikwira ni thengio ni tondu wa ugitiri na uhotani waku
Ngikwira nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno iria ũrekereirie kĩgongona-inĩ. Nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ kwanarũo mbara no kahotana. Nĩ thengio mũrĩithi mwega tondũ wanatũtongoria na ũgakorwo ũrĩ Ngai witũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama tondũ mĩĩrĩ ĩno ona yanakorwo na ruo no gathengia ruo ũkamĩhonia. Ũguo ti itherũ nĩtuonete we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Mwathani, ndakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndakũnenehia mũno igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marũgamaga mwanya-inĩ ndagĩka na ithaa na mũthenya na matukũ na mĩeri ona mĩaka. Matarĩ manoga na matarĩ mairio ngoro nĩ kĩgongona gĩkĩ, ona matarĩ maga thayũ nĩ kĩgongona gĩkĩ, ona matarĩ manoga mũrĩithi mwega. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu Jehova aya ũthurĩte na ũkamũra mahinda ma marigĩrĩrio. Ũmathurĩte na ũkamehokera kĩgongona gĩkĩ Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa marĩ aitũ, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, arĩa ũthurĩte na ũkamũra na ũgatua itugĩ me guoko-inĩ gwaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ndamaiga harĩwe mũrĩithi mwega. Ona Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ahoire arĩa marĩ ake, akiuga ndakũhoya matũragie no maikaragie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na niĩ ndakũhoya ũikarie athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana aya itugĩ cia wĩra waku, arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ kĩbetha na kĩmahoya nĩ aku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we nĩwe ũmoĩ, maikaragie no magitagĩre no mamenyagĩrĩre. Twaranaga nao mũthenya na ũtukũ nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Jehova mũrĩithi mwega marĩithie. Jehova Ngai wa igũrũ maririkane. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya marĩ na maruo nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga. Ndaria kũhona igũrũ rĩao arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa mohetwo nĩ ndaimono rũcinĩ rũrũ ndoiga nĩ mohorwo, arĩa maranyarirwo nĩ Shaitani. Jehova Jire, ndaria thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ndwari na mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitĩte andũ aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndamĩthengia na ndamĩnina biũ. Nĩ ũrĩ ũhoti mũnene ũrĩa ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhotani ũrĩa ũhotanaga naguo. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ti itherũ we wĩ mũrĩithi mwega. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũgoca, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Nĩ ndagũtũgĩria mũno na ndagwĩtigĩra mũno, we Ngai witũ, we Ngai wa igũrũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Rũwĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Rũwĩrĩra wĩra ũyũ wa Theophilus Media Limited. Rũwĩrĩra na ũhotanĩre kanitha waku wa Theophilus Church. Ũyũ nĩ mũrata guo mũmenyerere nĩ tondũ wa ndũgũ ĩrĩa mũrĩ nayo na ndũgũ ĩrĩa mwatũrĩte nayo rĩrĩa Jesu Kristo wahunjagia mũhuro wa riũa. Rĩu ũhunjagia umĩte kaburi-inĩ wĩ mũthamaki. Rĩrĩa wokĩte no nabii nĩ watũtigĩire guo no kĩũtigĩra atũmwo. Jesu kĩgongona kĩama no kĩhanda kanitha mũtheru moko-inĩ ma atũmwo. No kiuga gĩtina-inĩ gĩa atũmwo na nabii nĩho ũhoro ũriumaga na nĩho rĩonekaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Kanitha ũyũ ndaũiga moko-inĩ maku Theophilus Church. Ndahanda mbeũ njega ya ũtũmwo na ũnabii. Ndahanda mbeũ ya ũrutani kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Theophilus Media Limited moko-inĩ maku. Ndamĩirigĩra na rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ici nĩ itugĩ igĩrĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iria irũthĩrĩirio nĩ thĩ ĩno yothe na irũthĩrĩirio nĩ andũ aku. Tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na ndũkanareke bacanie wĩra ũyũ nĩ tondũ wa thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ndũkanareke njage gũtirĩrĩra wĩra waku nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Naguo ũũgĩ na ũtaũku wa maũndũ nĩguo ndeĩtĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na nĩguo ndetĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga.
aria mohetwo ni mohorwo, aria maranyamarika ni manyamarurwo, aria hinyaru ni mekirwo hinya, ona aria maratangika Ngai kigongona kia mane wa maririkana, aria mahurunjitwo Jehova macokaniririe, aria maharaganitio Jehova nitukumacokaniriria. Moko maku ni mega na ni matheru, guoko gwaku kwi hinya ti kuonju we Ngai wa iguru, ni kuwi kuhonokania magerio-ini ma mithemba yothe. Ni thengio Ngai, ni kuri andu mari na maruo ni tondu wa indo ciao matunyitwo, macokerie Mwathani. Ni kuri andu mari na mathiri manene, turihire mathiri muriithi mwega, ni tondu we niwe Ngai witu. Tuhotanire Ngai kigongona kia ma, ndukareke tunwo thimo ni Akalidei na Humenayo ona andu aria matuthuire, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. We Ngai utacenjagia no tagarurukaga. Ndanegera na ciana citu moko-ini maku Mwathani. Saitani ni aciihitiire cianake na ciairitu me moko-ini maku. Twamathara ugwati-ini munene wa gikuo, twamathara ugwati-ini munene wa kuninirwo wanake wao na uiritu wao. Twamatigithukania na mbara cia muhuro wa riua iria Saitani ehitite ni tondu wa young generation. Ndoiga me moko-ini maku Ngai, marĩithie no mamenyerere no matungate, matoranirie ni tondu ni uri tha. Twi moko-ini maku we Ngai wa iguru, we utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka. Tweiga hariwe Mwathani tui ni uguturiithia na ni ugutumenyerera. Wega waku Ngai wakwa reke utuigane. Twi thiini wa itura riri ria Munjeme Gathanji, ndiritheretie na ngariamura na thakame theru ya gaturume, na ngaritigithukania na uhoi wothe wa ndamathia, ngaritigithukania na cioho ciothe cia Saitani, aria moimagaraga muthenya no tuku nigetha marongorie ngai cia mbari. Tutiri ngwataniro nao ithui, no mahonoka na makumbura na moiga wi Ngai. Jehova ritwa riaku rirogocwo. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini, kuria guothe marangarangaga utuku, kuria guothe macemaga utuku, kuria guothe mathiururukaga utuku. Jehova ndagutheria na ndakwamura na thakame theru ya gaturume, ndamahura no tumumu wa kiugo giaku riria megutua guthiururuka matura maya manyitirwo kuria mari. Na tondu ni uri tha, wigocithie na wionanie. Hinya wothe wohoi wa mihianano itura riri ndiwagithitie hinya na ngawerekeria kusimu. Thina wothe uria wathiriirio itura riri ndiwagithitie hinya na ngawerekeria kusimu. Ngai wakwa Mwathani wakwa thamaka wohore anake na airitu a itura riri, ohora athuri na atumia ona ciana nyinyi, mohore ni tondu ni uri uhoti. Ni wega Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni tui ni ugwika uguo. Twetiganiria hariwe tumenyete we niwe Ngai witu, na we niwe thayu witu, na niwe gikeno gitu, na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Mwathani Ngai witu arogocwo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mukiriega mathanwa ma wira wa Ngai, na muriega atiririri bururi, inyuĩ mwamuritwo na inyuĩ muthuritwo ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo ihinda rĩrĩa Ngai ahene rĩngĩ, na ihinda rĩrĩa Ngai witũ anjĩtĩkĩria nĩ rĩngĩ, nigetha tukorwo twi hamwe utungata-inĩ ũyũ. Ngakena nĩ kũmenya twĩho na mwena thayũ wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na tũkehokerwo wĩra mũritũ mũno, na ndĩna ndũmĩrĩri yanyu hũthũ mũno. Ndũmĩrĩri ndĩna yanyu hũthũ mũno ĩtarĩ nditũ.
Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Rekei tũhoe nĩgetha ndĩmwĩre ũrĩa ndĩrenda na ũndũ ũrĩa ndĩ naguo, no ũthikĩrĩrie mũno na matũ merĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ. Ndĩ haha na ũndũ wa kiugo gĩaku, ndĩ haha na ũndũ wa hinya waku. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia me hitho-inĩ na maũndũ marĩa waragia kũgerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũhũthĩrĩte ta kĩndũ kĩa wĩra waku. Ndũrĩ wa irio ngoro nĩ niĩ, ona ndũrĩ wanogio nĩ niĩ. Kĩrĩndĩ no kĩnogio nĩ niĩ, thĩ no ĩnogio nĩ niĩ, no igũrũ rĩerũ rĩrĩa ndĩriragĩria rĩtirĩ rĩanogio nĩ niĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũthambia na gũtheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa ũhete wa kiugo gĩaku. Nĩ thengiũ nĩ kũhe rũrĩmĩ rwa kũhota gũkinyia ndũmĩrĩri yaku. Jesu, kĩgongona kĩa ma, wendi wa ngoro yakwa nĩ ũkinyanagĩra na nĩ ũkinyanĩire na nĩ ũgũkinyanĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũtũgomithanagia haha no getha ũtwarĩrie, tondũ ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ. Ũtũgomithanagia hena gĩtũmi kĩega na kĩiganu. Nĩ thengiũ Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ na kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ mwena-inĩ wakwa wa YouTube na mĩtambo yothe, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha na ũreke wega waku ũtũkinyĩrĩre. Ngĩtungata mũthenya wa ũmũthĩ, nĩwe ndĩratungatĩra Ngai, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndĩratungatĩra ũtatũ mũtheru, ndĩratungatĩra athuri a thĩ, atumia a thĩ, athamaki a thĩ, ndĩratungatĩra Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ndirainamĩrĩra kĩrĩndĩ gĩa thĩ, ndĩrainamĩrĩra Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ndigũtukania kĩgongona gĩaku gĩtheru na ũhoi wa mĩhianano. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ ũtũiganĩte. Thakame theru ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ ĩnjiganĩte na ĩkaigana andũ aya na ĩkaigana kĩgongona gĩkĩ. Ithuĩ twanĩrĩra tuoiga thakame yaku Jesu nĩ ĩtũiganĩte. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mĩaki nĩwe ũtũmaga yakio, njũĩ nĩwe ũtũmaga ikorwo irĩ kuo. Ũguo njũĩ no ciaku na ithuĩ tũrĩ aku. Tũkĩgerera njũĩ-inĩ nĩ ũĩ, tũkĩgerera mĩaki-inĩ no ũĩ. Ũguo wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũkĩgerera maruo-inĩ na mathĩna-inĩ no ũĩ. Nĩwe wagereire ruo wĩ wa mbere, nĩwe wagereire gĩkuũ-inĩ na ũgĩtoria gĩkuũ na kwa ngoma. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, indo ciothe cia thĩ nĩ ciaku tondũ nĩwe woigire nĩ kũgĩe. Gũtirĩ mũndũ wokire na kĩndũ gũkũ thĩ. Twĩtĩaga tũhũ, tũgetua tũhũ na tũkenyitĩra indo tũhũ. No nĩ thengiũ tondũ wa hitho ya gũcitiga o gũkũ mũhuro wa riũa. Ĩyo nĩ yaku Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩndakwambararia na ndakũgoca. Ndirĩ ũndũ ngũhithĩrĩra kanitha-inĩ waku mahinda maya. Ndirĩ ũndũ ngũhitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ ngũmarĩria o ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekũhotithia. Nĩ ngũmathomithia o ũrĩa Roho wa Ngai Mũtheru ekũnjũhĩgia na ahotithie kũmathomithia. Roho Mũtheru wa Ngai tũratigĩirwo we wĩ mũtũteithia, wĩ mũrutani witũ mũnene na wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ thengiũ Jesu, kĩgongona kĩa ma. Tũtiramenyete no tũkinyĩrie mwaka ũyũ haha
nĩ tondũ wa ihuhũkanio iria ikoretwo mwaka-inĩ ũyũ, nĩ tondũ wa gũtengerio kũrĩa tũtengeretio mwaka-inĩ ũyũ. Nĩ nderĩte andũ aya mekĩre iratũ cia raba tondũ twĩ mwaka-inĩ wa gũtengerio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũhingĩtie maũndũ maya na tũkamona. Nĩ tuonete tũgĩtengerio na njĩra cia mĩthemba yothe. Ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu. Ona rĩu ndũrĩ ũndũ ũhithĩte ndundu. Ndiũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũthure na ũnyamũre. Ona ndiũĩ kĩrĩa wendete thĩinĩ wakwa. No niĩ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩ wĩ Ngai. Njĩtĩkĩtie wĩ Ngai. Njĩtĩkĩtie gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na njĩtĩkĩtie ndingĩinamĩrĩra mĩhianano. Rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩrotũgĩra. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndaria kĩrathimo. Igũrũ rĩa tirĩrĩ bũrũri aya matakuaga ngoro, aya matoragwo nĩ hinya. Aya manyitagĩrĩra worewe no mũthenya na ũtukũ, ndĩkuo kana itarĩ kuo. Ũguo matiũkaga nĩ tondũ wakwa, mokaga nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Matiũkaga nĩgetha moneke mekuo, mokaga manyitĩrĩre wĩra waku. Nĩkĩo wamatuire atirĩrĩri bũrũri, na nĩkĩo wamatuire mathanwa ma wĩra waku. Ithanwa rĩrutaga wĩra hĩndĩ yarĩo rĩakinya. Atirĩrĩri bũrũri matinogaga nĩ gũtirĩrĩra bũrũri. Arĩithi me hakuhĩ me irĩma-inĩ kana me kĩanda kĩa kĩrĩma, me mũhuro wa kĩrĩma, matinogaga atirĩrĩri bũrũri. Aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Aya manyitĩrĩire wĩra wiki wĩrĩkĩtie gũthira tondũ ndaingĩririo mũthenya ũmwe. Ũkĩnjatha na nĩ ngwathĩkagĩra Ngai. Ũkĩnjarĩria na nĩ ngũiguaga Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndeiga moko-inĩ maku tondũ aya mathikaga gũkorwo marĩ atirĩrĩri bũrũri. Rĩrĩa ndĩragwathĩkĩra kĩrĩma-inĩ, Ngai ndũkanamatiganĩrie. Ngai mangĩgakũhoya ndũkanage kũmahe. Aya manyitagĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani rĩrĩa ũndũmĩte. Jehova ũkĩnjĩka maũndũ mega, ona ũmekage maũndũ mega tondũ nĩ mathĩkĩte. Nĩ kũrĩ maingĩraga makoima makora ndirĩ kuo, no waku niwe warĩ na Thomas, niwe warĩ na Mathayo, na niwe warĩ na James na John. Mũtungatĩre wa Toma tiguo warĩ wa Filipo. Nĩkĩo ngũgũtĩĩa na ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe kũrĩ arĩa othe maraingĩrire online kiumia kĩu itararĩ kuo. Ihinda rĩu ũraranagĩria na niĩ na njĩra nditũ na njĩra hũthũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Githĩ nĩkĩo wathuranaga no getana marĩtwa maritũ atirĩrĩri bũrũri. Githĩ nĩkĩo wametaga mathanwa ma wĩra waku. Nĩmenyete nĩkĩ gĩtũmi. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũka. We ndũnogaga, nĩ ithuĩ tũnogaga. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani aigire agoka ta mũici, atawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo.
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na mũrathime mũno nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Niĩ ndĩna thayũ nĩ tondũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na Ngai ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra. Ngakena nĩ tondũ wa ũgitĩri wake na ũmenyereri wake ũrĩa ũtacenjagia kana ũkagarũrũka. Ngamba kuoya ihinda rĩrĩ ndĩmũcokerie ngatho inyuĩ mathanwa ma wĩra wa Mwathani, na inyuĩ atirĩrĩ bũrũri na aruti wĩra hamwe na Kristo. Ndũmĩrĩri yakwa nĩ hũthũ mũno mũthenya wa ũmũthĩ, no thikĩrĩrie wega. Ũrĩa kũrarĩ ira na ũrĩa kwarĩ ira rĩu rĩngĩ tiguo gũgũkorwo kuma ũmũthĩ na tiguo gũkorwo kuma rũciũ. Ugai ameni. Na nĩngwenda ũcokere statement ĩyo okorwo nĩ waigua. Ũrĩa kũrarĩ ira tiguo kwarĩ ira rĩu rĩngĩ, na tiguo gũgũtuĩka ũmũthĩ na tiguo gũgatuĩka rũciũ. Ũrenda kuga atĩa mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega? Ũrĩa gũgũtuĩka kuma ũmũthĩ na ũrĩa gũgũikara kuma ũmũthĩ na rũciũ na matukũ marĩa maroka ti ũrĩa tũmenyerete. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũbatara nginya na niĩ ndĩho na njigue gũikara tũgĩkũraga meciria, gũikara tũkĩonaga muonere mwerũ, gũikara tũkĩiguaga mũiguĩre mwerũ, no tũtigecenjie tweterere gũcenjio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũtikerũwĩrĩre, twĩtĩkĩre kũrũwĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tũtikerũwĩrĩre, twĩtĩkĩre kũrũwĩrĩrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kũrigĩtwo kaĩ mũthire kũ? No ndĩ mũrata-inĩ wa Ngai, na tũkang'etagia mũrata wa Ngai nĩguo twĩigire. Mbara iria irorete kumĩra nĩ mbara nditũ na ti ciakwa nyiki, ti ciaku wĩ wiki, nĩ cia mũhoi Ngai. Nĩ cia mũhoi wothe Ngai, nĩ cia mwĩtigĩri Ngai, nĩ cia mũndũ wothe wendete Ngai na mahatarĩ itherũ. Aingĩ anyu nĩ matahĩtwo meciria, no we ndũgetĩkĩre gũtahwo meciria. We waigua mũgambo ũyũ, ndũgetĩkĩre kũinaina. Watua gũtuĩka mũndũrũme tuĩka mũndũrũme ki, watua gũtuĩka njamba tuĩka njamba ki, watua gũtuĩka mũtumia ngatha tuĩka mũtumia ngatha. Mahinya marĩa marĩ thĩ matirĩ matoria ũthamaki wa igũrũ. Maũgĩ marĩa marĩ thĩ matirĩ matoria ũgĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ũhoro ũyũ no woneke ta wĩ mũhũthũ, no ti mũhũthũ. No wage kũgeranio na kĩgeranio kĩrĩa ũmenyerete. Ona mwana akiuma class 1 tiga rĩu ciagĩcenjirie, njigua ngĩiretwo anga Kapsino, anga Kapsea, anga Gatoi. Ndicimenyanagia ni tondũ
niĩ ndagĩthomithĩtie tene, ndĩ mũthuri mũkũrũ. Nĩ ekaga kĩgeranio gĩa gũthiĩ kĩrathi kĩu kĩngĩ. Ingĩmũthaithanĩrĩra harĩ Mwathani kũhĩtũka igeranio ciothe cia mũcukani, kũhĩtũka igeranio ciothe cia thũ itũ Caitani, ndiragĩte gũkorwo ndĩna inyuĩ kiumia kĩu kĩrathi. Ona mũthenya ũcio ndaingĩrire nĩ ndakũmĩtwo mũno, ikũma rĩega ũrĩa mũthuri akũmaga ũkaigua na wĩ mũkũme, tondũ ndĩ wĩra ũrĩa Ngai anjĩhokeire na nĩ wĩra mũritũ, na nĩ ũkũbatara irio nyingĩ cia gũkua rũgendo-inĩ, na ti irio ngĩciria, tondũ irio iria ciakuirwo nĩ Hagari nĩ ciathirĩire rũgendo-inĩ. Nĩekĩrĩirwo irio mũndithi-inĩ na thegũ-inĩ nĩ mũrũ wa ithe witũ Ibrahimu, ithe wa ũthingu, tondũ Sara ndangĩonire time ya kũpakĩra Hagari irio. Ndigwĩciria nawe no ũpakĩre Hagari waku irio, mũthuri nĩwe ũkuaga mũrigo ũcio. Mahagari nĩ maingĩ na matipakagĩrwo gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua nĩ Sara, mapakagĩrwo nĩ athuri. Ugai ameni. Ũguo tirĩgu ũcio wa mũndithi na thegũ ndĩraria ũhoro waguo, no nĩ kũrabatarania mũndithi na thegũ wa kĩroho, ũtatukanĩte nĩ tondũ wa kwĩoha matharaita na kwĩharĩrĩria maũndũ marĩa marĩ ho, maritaritũ kana marĩ mahũthahũthũ. Mũndũ wĩna matũ ma kũigua nĩ ekũigua, mũndũ kwenda kũnyita nĩ ekũnyita. Thigino yanyu nĩ igũtengeranio nayo nĩ ũthamaki wa nduma, na nĩkĩo nĩ mũgwathwo mũtikanyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Mĩnoga yanyu nĩ igũtengeranio nayo mũno, nĩgetha mũrorie hinya wanyu kũndũ kũngĩ, no menyai nĩ Ngai wathanaga, nĩ Ngai ũtongoragia andũ arĩa marĩ ake, tondũ wĩra wa Ngai nĩ ũkũgeria kũhotomio na njĩra nyingĩ mũno. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ tũkũrumwo na nĩ twarumirwo rĩu na tũrorete kũmenyera, nĩ tũgũcambio, nĩ tũgũkĩrĩrwo, na tuoneka tũtiraigua mũtigecirie gũtirĩ makinya marĩa mabangĩtwo megũkinywo. Mũngĩoneka ta muomie mũtwe mũno rĩ, mũreme Kenya borithi rĩ, kana administration police, kana mwage kũigua macibũ rĩ, mũtũmagĩrwo Kenya Army. Ugai ameni na kĩu mũkururĩre. Ndikwaria ta ndĩ bũrũri wa ũgeni, na ndĩraria itarĩ ũkombo-inĩ o wothe, ndĩ muohore. Jesu akĩaria thĩinĩ wa kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, akiuga njũkĩte gũikia mwaki thĩ. Ndikwenda woe kiugo kĩu na ũrĩa wanakĩoya kana wanagĩkua. Atĩ na ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ, na tondũ mwaki nĩ ũkĩrĩkĩtie gwakio rĩ, ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Ũgũkarario nĩ mũrũ wa thoguo, tondũ nĩ mũhoi wa mĩhianano na nĩ egũkũgera ngero. Ũgũkarario nĩ mwarĩ wa nyũkwa, tondũ nĩ mũhoi wa mĩhianano na nĩ egũgũthiĩ rogo-inĩ na ũragũri-inĩ.
Ngai witũ arotũteithia mũno. Ũgũkarario nĩ mũrũme guo kana mũkaguo, tondũ nĩ mũhoi wa mĩhianano, na nĩ egũkũgera ngero. Nĩkĩo ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Maũndũ nĩ macenjetie na nĩ megũcenjia. Bwana asifiwe sana. Akorwo nĩ ũraigua na nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrakwĩra rĩ, toiga amen nene maita matatũ. Amen, amen, amen. Njoke ngwĩre gĩtũmi kĩa amen ĩyo, na ndĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai channel ya YouTube, nĩho ngũrorera maũndũ macio. Ngũruta ikinya rĩu ngũtware rĩu rĩngĩ. Rĩrĩa ngoretwo ngĩhoya na ngĩthaitha Ngai, rĩu ndikoretwo ngĩthaitha Ngai nĩ tondũ wa mĩgũnda, na nĩ ndĩmwĩraga ũguo maingĩ, nĩ tondũ wa ngari, nĩ tondũ wa manyũmba. Thaithaga Ngai nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno, tondũ Jesũ ndatũtigĩire ũtonga wa thĩ. Mũrũ wa Ngai atũtigĩire thayũ, ndatũtigĩire manyũmba, mbeca ici twĩtĩaga nacio ndatũtigĩire, atũtigĩire thayũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ twaheo maandĩko macio nĩ Robert. Luka 12:49. Ũguo nĩguo hau nĩho marĩ, nĩ ngũmathomete. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũkũrora hanini nĩ tondũ wa kĩo kĩrĩa mũrũ wa ithe witũ wĩkĩra. Luka nĩ ibuku rĩa gatatũ thĩinĩ wa New Testament. Noho ndakĩhingũria nĩnathiũrũrũka mũno. 49. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, njũkĩte gũikia mwaki thĩ. Ta njĩrai mũrenda mwaki ũyũ ũikie atĩa? Na rĩrĩ, ngũcoka kwenda kĩ ũngĩkorwo nĩ ũrĩkĩtie gwakio? No rĩrĩ, ndĩna ũbatithio, ndĩbatithio naguo, na kũhinyĩrĩrio ndĩhinyagĩrĩrio atĩa ũgĩgakinya? Kiugo kĩa Ngai kĩrorete kũhatĩrĩrio thĩ yothe, kĩrorete kũhatĩrĩrio bũrũri-inĩ. Kwanja ũthamaki ũrĩa wĩkuo no nyite wega na wandĩke into bracket. Ũngĩhĩtio coke gĩthurano kĩngĩ, kanitha igwetha ũciage. Tondũ andũ nĩ kwĩhitha mehithire kanitha-inĩ. Mwĩna maitho mwakuona na mũtirona. Ezekieli ĩrĩa tũrathoma, tũkinyĩte thĩinĩ wa Ezekieli, ndikani kenda kana 10 ndĩraririkana. Thĩinĩ wa Ezekieli 12 yugĩte mũrũ wa mũndũ, ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho makuona no mationaga. Kiugo kĩu rĩrĩa kanitha watũragwo wa Gĩthũrai 44 na nĩ wahũthĩrirwo nĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri. Kiugo kĩu nĩ kĩahũthĩrirwo mũno na kũguoyohia andũ nĩ andũ amwe arĩa marĩ mabũrũri ma nanja. Makĩrwo njatha-inĩ nĩ kuma tarĩ munĩko, na gĩkĩhũthĩka mũno kũrĩ andũ aingĩ, na makandũmagĩra voice. No ngĩra Ngai nĩ thengio, tondũ kanitha ũrĩa Ngai araharĩrĩria ti wa mwĩyendo. Kanitha ũrĩa Ngai araharĩrĩria ndwendekanaga. Kanitha ũrĩa Ngai araharĩrĩria ti wa family. Kanitha ũrĩa Ngai araharĩrĩria nĩ kanitha ũyũ wa ngoro ici citũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũrũ wa mũndũ ũtũranĩtie na andũ akĩruka kĩremu, andũ mena maitho makuona no mationa. Nĩkĩo ndoigire nĩ ngũmũthomithia nĩgetha mũtaũkwo na mũnyite. Ciugo ingĩ ũkĩhũthĩra handũ menyagĩrĩra. Ndũgatongorio nĩ roho wa mũndũ, ũtongoretio nĩ roho wa maheni, tondũ maheni nĩ marĩ hinya wamo. Ndĩ haha ũhoro wa kũhinyĩrĩrio, ndĩhinyagĩrĩria atĩa ũbatithio ũcio ũgĩgakinya no ngĩkagacĩra. Ta thikĩrĩria ũigue, anga mũkwĩgereria atĩ njũkĩte kũrehe thayũ gũkũ thĩ. Ngũmwĩra atĩrĩ tiguo, no makĩria nĩ nduĩkano. Nduĩkano ici kwambĩrĩria mĩciĩ yanyu,
Mũkwambĩrĩria gũkararia na ciana na athuri, na ciana ikaigĩrĩra fat, cigakũria Ngai ũcio waku ũroiga eha. Baba, Ngai ũcio waku ũroiga eha mamu, ekaga atĩa na atĩa? Tondũ kuma rĩu nĩ kũrĩkoragwo na andũ 5 a nyũmba ĩmwe, matuĩkanĩte, 3 magakararia 2, nao 2 makararia 3, no magakorwo matuĩkanĩte ũũ: mũthuri na mũriũ, ona mũriũ na ithe, ningĩ mũtumia na mwarĩ, ona mũirĩtu na nyina, na ningĩ nyaciara na mũtumia wa mũriũ, ningĩ mũtumia wa mũriũ na nyaciarawe. Nyaciarawe no, nyaciara ngwĩciria nĩ mathĩni rũu. Bwana asifiwe sana. Kwĩna rũgano rũritũ ndĩrahereirwo o mahoya-inĩ, rũgano rũritũ mũno, na nĩ rũritũ. Bwana asifiwe sana. Thayũ wa mĩciĩ nĩ wakuirwo. Gũkirĩrĩria kwa mĩciĩ nĩ gwakuirwo. Gũthingata kwa mũciĩ nĩ gwakuirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha kanitha ithingithe. Ngai nĩatũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo mahinda-inĩ maya, tondũ nĩguo ũrabatarania. No guũrio wa kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa waheirwo Danieli kũgerera hinya wa hitho ya ihoya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nake akĩra kĩrĩndĩ, akĩra andũ a kĩrĩndĩ nao atĩrĩ, rĩrĩa muonaga itu rĩkĩambata riumĩte na kũrĩa ithũĩro, hĩndĩ ĩyo mugaga atĩrĩ, nĩ gũkũgĩa mbura, na gũgatuĩka ũguo. Nĩ inyuĩ mwĩrathagĩra mahinda manyu ma kũhanda na ma kũgetha. Muona itu rĩkiuma itherero rĩgĩthiĩ rũgũrũ, nĩ mũhotaga kwĩrathĩra na mũkamenya nĩ gũkũgĩa mbura na gũkagĩa mbura. Mũkamenya nĩ hĩndĩ ya kũhanda na mũkaharĩrĩria mĩgũnda, na irio ikahandwo na ikamera. Andũ a Ngai, harĩrĩriai mĩgũnda ya ngoro cianyu, mũharĩrĩrie meciria manyu, na mũharĩrĩrie mĩĩrĩ ĩno yanyu hekarũ ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bũrũri o bũrũri ũraita thakame na design yaguo. Kenya gũitĩtwo thakame na design yaguo. Tanzania kũraitwo thakame na design yaguo. Uganda gũgũitwo thakame na design yaguo. Africa ĩgũitwo thakame na design yaguo. No nĩ magongona marutĩku, na nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo. O bũrũri ũkwambĩrĩria kũhũra kanitha na design yaguo, na nĩ ndamwĩrĩte o mbere ngĩmwĩra mũthamaki arĩmenyekaga Ngai ũrĩa atungataga, na arĩmenyekaga Ngai ũrĩa aragia ũhoro wake, na ciĩko ciake na maũndũ make marĩa maramuma thutha. Na ngĩmwĩra ithuĩ twehere ũhoro-inĩ wa kwĩĩta thĩni. Hasra, we are not. Ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene na tũrĩ a Ngai mũtongu. Na nĩ ihinda rĩa kwĩyohithania na ũthamaki wa igũrũ ũrĩa ũtegũcenjia kana ũgarũrũke. Ũthamaki ũrĩa ũrathamaka nĩ wa Ngai. Tigai kũmakio nĩ ũtonga wa thĩ. Tigai kũmakio nĩ arĩa meigĩire mĩthithũ yao, kũrĩa meme nyingĩ ingĩra na iharũrũkie mĩthithũ ĩyo yao, na irie mĩthithũ yao. No wĩigĩre mũthithũ waku kũndũ ũtangĩkinyĩrĩka. Nĩ kwaria ndĩraria na athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩirwo wĩra ũyũ nĩ Mwathani. Rũgendo rwa matu-inĩ nĩ ndĩmwĩraga ti rũgendo rwa Wangware kũruria ciana tũkanyue maĩ thĩrĩrĩka-inĩ.
na ti rugendo rwa mithako, ti rugendo rwa riri rwa itherũ. Nĩ ũrabatarania gũcokera rĩo rĩngĩ ndeithĩtio nĩ hinya na Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa kũrarĩ ira na ira rĩu rĩngĩ tiguo kũrĩ ũmũthĩ na tiguo gwakorwo rũciũ na rũciũ rũu rũngĩ. Kwa hivyo simama kidete. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩa muonaga rũhuho thĩinĩ wa 55 rũkĩhurutana rumĩte o kũrĩa gũthini, mugaga atĩrĩ nĩ gũkũgĩa ũrugarĩ mũnene, na gũgatuĩka ũguo. Maũndũ marĩa mwĩrathagĩra rĩ, githĩ mũtikĩonaga makĩhinga? Ona maũndũ marĩa mũrathagĩra thĩ rĩ, githĩ to muonaga magĩkĩhinga? Atĩ na rĩrĩa muonaga rũhuho rũkĩhurutana, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga, rumĩte o kũrĩa gũthini, mugaga atĩrĩ nĩ gũkũgĩa ũrugarĩ mũnene, na gũgatuĩka ũguo. Na githĩ ndũrathaga ũhoro wa ũrugarĩ na ũkoneka? Ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ ndĩrona nĩ kũrĩara, ũmũthĩ rĩ no nginya kũriura. Mbura nĩ mwaragia maũndũ macio na makahinga. Nĩkĩ kĩratũma mwage kũratha maũndũ ma kũguũranĩrio kwa Mũrũ wa Ngai? Nĩkĩ kĩratũma mwage kuona ũgwati ũrĩa mũng'etheire kanitha wa Mwathani witũ Jesu Kristo? Nĩkĩ kĩratũma mwatua kuona mũrondo maũndũ monene na maũndũ ma ũthamaki? Githĩ Jesu ndokĩte kũrehe nduĩkano? Githĩ nduĩkano nĩrĩkuoneka gatagatĩ-inĩ ga ũthamaki na thĩna? Githĩ ndĩkuonekana gatagatĩ-inĩ ga ũthamaki na arĩa metĩtwo matu-inĩ? Githĩ ti ruo rũgũkĩongerereka? Githĩ ti mogwati megũkĩingĩha? Githĩ tũtiarĩ ona inyuĩ tũgĩthoma ona ũhoro wa Jensi ũtambĩrĩirie bũrũri-inĩ wa Kenya na kũũragwo kwao, tũkĩregana na ũhoro wa premature death? Ĩkorwo tũtiarũgamĩte mwanya-inĩ rĩ, kũngĩaikarire atĩa? Tondũ ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra nĩ rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Inyuĩ mwarĩ ira na no muge ũguo angĩkorwo mũrĩ ira. Tũkĩhoya tukiuga nĩ twaregana na premature death. No ũhoro ũcio ũkĩarahũka na makĩũragwo airĩtu makĩũragwo, tũkĩrega mũno, na tiga twahoete rĩ, kamũreciria ũguo tũraria nĩguo tũngĩraria. Githĩ ti inyuĩ nderire tũhoe nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩrarwara ciana, tondũ Saitani nĩ agarũra design. Ciana irarwara mĩrimũ ya mũthuri, ndahũthĩrire kiugo kĩu, na no njĩra ya magongona. Githĩ to inyuĩ nderĩte nĩ kũrĩ na igongona rĩaharĩrĩirio last year December, rĩgĩcoka rĩgĩkĩrwo this year mweri wena, rĩa kũhanda kĩgongona kĩa Freemasons na thamaki mahumbwo thũmbĩ cia Freemasons? Githĩ to muonete nginya na thĩnjĩri Ngai makiumagana na njĩra icio? Githĩ to muonete magongona macio magĩthata? Githĩ to mũiguĩte maũndũ mamwe ma marĩa twarĩtie? Githĩ to mũĩ mbia ĩtagagwo na kĩrĩa yendete? Nũ ũtendete mbeca? Tũkĩhutĩtie ũhoro harĩa ũrĩ. Mwaria ma nĩ akĩendagwo. Mwaria ma nĩ endagwo. Aciari mũiga mũthike ciana iria mũciarĩte nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Mũiga mũthike anake, mũiga mũthike airĩtu, mũtirũgame mwanya-inĩ na tũregane na magongona marĩa marutĩirwo mbeca cia mũhuro wa riũa. Ti kaba gũkua warĩtie ũkue ta mũndũrũme, no niĩ ndingĩkua ta mũnabii mũndũ wa Ngai. Ndigũtegeka nĩ ũnabii mũkũrũ na ndigũtegeka nĩ ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo. Have that in mind. Nĩ ngwarangia na nĩ nguganga nginya nginyie wĩra ũyũ harĩa Ngai arenda ndĩũkinyie. Bwana asifiwe sana.
tukiaria uhoro wa 2026 mutiarahuke tuhoe na tumumure magongona mothe maria mahanditwo ithenya-inĩ rĩa ciana citũ. Kwĩ hĩndĩ mwainaga mbembe nĩ ndoge, ndamwĩra mbeca nĩ ndoge, mbeca nĩ ciarugirwo. Kwĩ hĩndĩ mwigaga mboco nĩ ndoge na cukari nĩ mũthũkie, ndamwĩra atĩrĩrĩ mbeca nĩ ndoge. Bwana asifiwe sana. Nigetha mũkĩnyite. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ na hinya, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atwendete. Tareke ndĩkie thĩinĩ wa Luka ĩno 12 tondũ nĩho ngũkinyia. Nĩ twathoma raini ya 55, tareke tũigue raini ya 56. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũhana gũkũ thĩ ona matu-inĩ, no rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Nĩ twakũmwo nĩ kiugo kĩa Ngai witũ gĩatwĩta hinga. Ndĩmwĩraga nyoni ĩka mũtwe kanini mũno, nyoni iria iheanĩtwo ũhoro wacio nĩ Jeremia, thũngũrũrũ, ndirahũgĩ, cũcũ wa njoka na mũrwaru, atĩ nĩ imenyaga mahinda macio ma gũthama. No andũ akwa matirũmbũyagia matuĩro ma ciira wa Jehova. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩhana gũkũ thĩ ona matu-inĩ, no rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Ũhoro wa ihinda rĩrĩ kamũrenda mũnabii ũrĩkũ ũngĩ? Ũhoro wa ihinda rĩrĩ kamũrenda ũgĩ ũrĩkũ ũngĩ? Githĩ ti kiugo kĩũragia mũimagarire mũthiĩ mũkone ũũ? Nĩ mũndũ wĩhumbĩte nguo cia guoya wa ng'ondu, nĩ mũndũ wĩhotorete mĩcibi njohero. Bwana asifiwe sana. Kenya bendige kũgera raini ĩyo. Tathikĩrĩria na ũnjigue wega raini ya 56 na ngwenda wĩrute haha. Inyuĩ hinga ici nĩ mũĩ gũkũrana ũrĩa kũrĩhana gũkũ thĩ ona matu-inĩ, no rĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga mwage gũkũrana ũhoro wa ihinda rĩrĩ? Tondũ mbeca nĩ ndoge tũgũcirogora atĩa? Tondũ nĩ ndutĩre magongona tũgwĩka atĩa? Twerwo ũhoro wa magongona rĩ, githĩ to kũnegena tũnegenaga? Nĩ mũĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai athengirie moko mao gĩkabũ-inĩ gitũ nigetha mbegũ ici itige gũkũranĩra. O kiugo gĩkiugaga nĩ irendwo ikũranĩre. Wĩra tũkĩhũthĩrio nĩ Ngai no tũkĩaga gũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. We thurĩtwo wa gũikia guoko gĩkabũ-inĩ gĩkĩ rĩ, ta rũgama mwanya-inĩ no rũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wanake na airĩtu. We thurĩtwo nawe wamũrĩtwo ũmomore magongona marĩa mothe mangĩkorwo marĩ kuo, ũhande kĩgongona kĩrĩa Ngai angĩgũteithia kũhanda, wĩke ũndũ ũrĩa Ngai angĩgũteithia gwĩka. Tathikĩrĩria ũigue raini ya 57. Na mwagaga inyuĩ ene gwĩtuĩra ũhoro ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ ũndũ kĩ? Mwagaga inyuĩ ene gwĩtuĩra ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ ũndũ kĩ? Ũndũ ũrĩa wagĩrĩire wagaga gwĩtuĩra nĩkĩ? Nĩkĩ kĩngĩtũma ũtũũre ũririkanagio o ũhoro wa kũhanda, ũhoro wa kũgetha? Kũu nĩkuo andũ aingĩ maririkanagio, matikoragwo makĩririkana ũhoro wa ũtugi wa Ngai rĩ, ũhoro wa thayũ wa Ngai rĩ, na irathimo cia Ngai twendaga gũciamũkĩra ũguo tũhũ. Ũhoro wa magetha ma baba twendaga kũgetha ũguo tũhũ, tuga mũgũnda nĩ wa baba witũ. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũririkane. Ngũrĩkia ĩna nuthu kana ĩna 35 nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ, na ngwĩciria nĩ mwanyita ndũmĩrĩri ĩyo. Bwana asifiwe sana. Taingĩra thĩinĩ wa raini ya 58 nĩ ũndũ
ucio ri hindi ria muguthie na mugwetia kuri munene mukire njira nake geria muno kuiguana nake ndakae gugutwara kuri mutuaniri cira nake akuneane kwi mwitaniria nake mwitaniria agwikie korokoro kyo kihuthagirwo ni borithi riria iroya mahaki gutire mu borithi ona aria mari mabũrũri ma nanja thĩ yothe matoi thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12:58 ona nĩ akũragia Luke chapter 12 verse 58 nĩ kũrĩ wanjĩrĩte ũguo nĩ arĩ manjĩrĩte ũguo na no harĩ mũtumia mũborithi wanjĩrĩte ũguo na mũno mũno a traffic nĩ makoragwo moĩ rĩandĩko rĩrĩ mũno ugai ameni na thigari iria ndĩ nacio Ngai amũrathime na mwĩke wega nĩ kũmenya rĩandĩko rĩrĩ nĩ rĩteithagia thigari mũno nĩ ũndũ ũcio rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgũthiĩ na mũgwĩtia kũrĩ mũnene mũkĩrĩ njĩra nake geria mũno kũiguana nake ndakae gũgũtwara kũrĩ mũtuanĩri cira nake akũneane kwĩ mwĩtanĩria nake mwĩtanĩria agũikie korokoro-inĩ ndakwĩra raini ĩno ĩbĩbaga borithi kabĩba thigari ciothe ĩbĩbaga nginya cibũ ona teo macibũ maingĩ maitũra matoĩ kiugo gĩkĩ aha na kĩngĩ kĩho nĩ ngũkwĩra nĩ kĩrĩkũ ciugo ithatũ ihũthagĩrwo na nĩ ũgũgĩcimenya ngũkwĩra atĩrĩ ndũrĩ hingo ũkoima ho ũtarĩhĩte thirĩ wothe ũkaũnina biũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mwĩgwatha mũno na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ okay Ngai witũ amũrathime ari na ithe witũ kiugo gitũ tithoma ndagĩka-inĩ ĩno tondũ wa mathaa makwa ũrĩa maikarĩte nĩ tũracenjia program hanini thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV nĩ tũrĩkoragwo na ũhoro wa kũmuramura magathĩti na tondũ tũtirĩ tũrakĩgĩa na kĩrĩa mũno kamera ĩno no ĩkũhũthĩka haha ĩno no ĩkũhũthĩka haha ĩno no ĩkũhũthĩka haha nĩgetha ũgakĩmahe time no rĩrĩ taingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 48:16 ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ mũnene angĩrathimĩra mũriũ ona ũrĩkũ wa ihĩĩ ciake gĩcunjĩ gĩa gĩthaka gĩake rĩ gĩatuĩka igai rĩake nĩ gĩtuĩkĩte kĩa ihĩĩ ciake tondũ nĩ gĩtuĩkĩte gĩacio gĩa kũgayanĩrwo nĩ kũrĩ maũndũ ma kũgayana na nĩ kũrĩ maũndũ ma kũgayanĩrwo na nĩ kũrĩ maũndũ ma kwĩyethera ũhoro wa mũgwĩtia ti ũhoro wa kũgaĩrwo agaĩrwo nĩ mũmwandĩki ndũgaĩrwo ũndũ ũcio nĩ mũkwandĩki atĩ ũthiĩ ũgĩtagia mahaki njĩra-inĩ nĩ tondũ kiugo nĩ kĩroiga no ũcio ũnyitĩte ti kĩhĩĩ gĩaku ũcio ũnyitĩte ti mwarĩguo harĩ wathomeire hau na ningĩ mũthomera haha Bwana asifiwe sana tondũ nĩ wega gũkoragwo ũkĩmenya maandĩko niĩ ona ũngĩnyita rĩ I'm not your son ona ũngĩnyita ũyũ rĩ ti mwarĩguo nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgaya ũũgĩ nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgaya ũmenyo nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũgaya ũtaarani nowe ũrenda kwaria ũhoro wa ithaka cia mahaki ũrenda kũgĩa na ithaka cia gũtunyana ũrenda kũgĩa na nyũmba cia gũtunyana Mwathani Ngai witũ tũiguĩrĩra tha ũrenda kũgĩa na ngari cia mahaki kũiguanĩra rĩ atakĩrĩ nginya tũiguanĩre ngone kĩndũ tũngĩkĩiguanĩra ũndekere hau ndona ndaingĩra mũno nĩ tũkũingĩra mũno ari na ithe witũ na githĩ tondũ ndakĩmũhe maandĩko Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2 na tũkinyĩte harĩa raini ya 40 gũthoma raini 3 tu na rĩrĩ ũthamaki wa kana ũkagĩa na hinya ta wa kĩgera tondũ kĩgera nĩ kĩmemendaga na gĩgakĩria indo iria ingĩ ciothe hinya naguo ũthamaki ũcio nĩ ũkamemendana na ũhehenjane ta ũrĩa kĩgera
kĩhehenjaga icio ciothe. Ndĩrenda gũkũingĩria thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na tũhota gũtwara mathaa na hau mbere nĩ tũgũtwara kũringana na ũrĩa management itũ ĩgũtwĩra. No nĩ ngwenda gũkũririkania harĩa tũkinyĩte. No nĩ tũgacoka kuma thĩinĩ wa raini ya 32 Ngai atwĩtĩkĩria, nĩgetha tũnyite ũrĩa mĩhianano ĩyo ĩhakanĩtio ta ũrĩa ndakwĩrire. Ndakwĩrire kũrĩa gwĩ thahabu wandĩke nĩ thahabu na ũige kando. Kũrĩa gwĩ gĩcango wandĩke nĩ gĩcango. Kũrĩa kwĩ bronze wandĩke nĩ bronze. Na maũndũ macio mothe nĩ megũkorwo magĩtũbĩba nĩ tondũ wa Mwathani. Ũguo ũririkane mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli. No ndũmĩrĩri ĩyo nĩyo ngwendaga kũmũnengera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua akĩigua. Ĩno no reference ya mũthenya wa ũmũthĩ, na twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12. Na nĩ maũndũ marĩa marĩ ho, maũndũ marĩa mategũcenjia. Ndakũririkania ndakwĩra ũrĩa kũrarĩ ira kana ira rĩu rĩngĩ tiguo kũrĩ ũmũthĩ, na tiguo gũgatuĩka rũciũ kana rũciũ rũu rũngĩ. Na ndakũririkania ndakwĩra mbeca nĩ ndoge. Githĩ ti inyuĩ mũigĩte mbembe nĩ ndoge? Githĩ gũtirĩ na hĩndĩ mboco gwatuĩkaga no ndoge itirahĩa? Kwĩ mboco itahĩaga cia haha Gĩthũngũri. Mboco cia Gĩthũngũri haha itu itihĩaga. Na nĩ cia gwakwa iria nĩmĩte mũgũnda. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwakĩigua? Rũgamai mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha tũthaithe Ngai. Tũrũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩgetha tũhoe Ngai na twĩtĩkie Ngai. Bwana asifiwe sana. Kei tũhoe. Kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Tũtũrie muoyo nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku. O nawe nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku. Nawe na kiugo gĩaku mũrĩ anene. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marĩ ũhithũrĩtie, na ũkamandĩka nĩgetha moneke na mathomeke. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũkũhotithia kwaria, mahinda marĩa ũkũhe na marĩa ũkũnjĩtĩkĩria. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mekũigua na mathĩkĩra mũgambo waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha. Ndaria mũgambo ũrĩa ũkũnjĩrĩte nyambĩrĩrie naguo wa Luka 12. Noguo nĩguo ndeka. Taũrĩra andũ aku kiugo gĩkĩ kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Na tondũ wĩtagwo Ngai wĩgocithie na wĩonanie. Nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ na kĩrĩndĩ gĩkĩ na tũkarĩria maũndũ maingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tũkona hinya na ũnene waku Ngai. Tũrĩ mahoya-inĩ nĩ tondũ wa mwaka wa 2026. Ngai ambanĩrĩrie na ithuĩ mwaka ũyũ wa 2026. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Magongona mangĩrutwo nĩ andũ aya, marĩ ma first fruit, marĩ ma tithe,
marĩ ma kũmomora na marĩ ma kũhanda nĩ maku, wĩgocithie namo. Arĩa ũkũringaringa mathĩke nĩ andũ aku. Arĩa ũkwarahũra mathĩke nĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Tũtikũringĩrĩrio wĩra ũyũ, tũkũũruta ũrĩa ũrenda tondũ wĩ Ngai. Tũtikũruta wĩra tũkenie kĩrĩndĩ na tũkenie ngai cia thĩ. Tũkũruta wĩra tũgũkenie we Ngai wa igũrũ. Tweiga harĩ we nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nĩ tũrĩ na monthly prayers mũthenya wa Friday. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthenya ũyũ. Tũtongorie mũthenya ũyũ no tũhotanĩre. Wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku, na wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ waku, na ũrĩa tũrĩrutaga nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũteithie mũno kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Mahoya-inĩ ma monthly prayers tũmahoere mũno, nĩ mateng'eranagio na ũtukũ na mũthenya, mateng'eranagio na hwaĩ-inĩ na rũcinĩ. No andũ arĩa Ngai ohoraga nĩ mokaga, andũ arĩa menda kuohorwo nĩ Ngai nĩ mokaga. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wega tũririkanane mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ũkĩndirikana na mahoya na niĩ ngakũririkana, nĩ tondũ wa hinya na wega wa Ngai. Ũkĩhoera ngakũhoera, tondũ rũgendo rũrũ ona no rũkũrigithia na nĩ rũritũ. Na Ngai witũ amũrathime. Gũtirĩ thayũ thĩ ĩno ya Ngai, gũtirĩ gĩkeno, no kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ kĩrĩ na gĩkeno na nĩ kĩrĩ na thayũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rũciũ nĩguo tũkoragwo na mĩtambo ya Jambo Radio. Last week ndiaingĩrire rũgendo-inĩ rwatũmwo, na nĩ wega tũkĩnyita. No nĩ njũĩ mathaa nĩ macenjetie. Margaret nĩ ũkũnjĩra mathaa marĩa batie nĩ kũingĩra. Nĩ nderagwo mathaa ta mehiũrĩtie, ndigakĩe gũkĩingĩra tene ningĩ njoke ngore tiguo. Na kũu nĩ ngenaga tondũ mũtirekaga thekererwo nĩ kwaga gũkũrana mathaa ma Amerika na ma Kenya. Ũguo Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.